Arwaru aria matoretie murimu wa kansa ya nyondo no magatigwo marengetwo nyondo ciao riu mari na undu wa gukenera thutha wa thibitari munene wa Kenyatta University kwambiririo tungata wa mwanya wa guthondeka atumia ya nyondo undu uria ni mugeni guku bururi-ini. Akiaria hindi ya kigomano kia madagitari na ataramu megi urigiti, muikariri giti wa bodi ya thibitari uyu Professor Olive Mugenda augete atumia matanyiheire 10 ni mekuheo tungata uyu kiumia-ini giki. Na kiumia giki tuguthinja atumia 10 aria ma identify to mena problem iyo mathinjwo macokio akori marutitwo nyondo macokio nyondo iyo na njira ya kiriu na ndakema ni horo ucio tondu aingi na makirite micii. Uthondeki uyu wa nyondo uritabanagĩrio guku bururi-ini, thirikari oro undu mwe na kambuni cia insurance ikĩũrio guteithĩrĩria kĩmbeca atumia aria marabatara ũrigiti uyu kuona ino igukorwo ari njira ya kumacokeria riri. Tukwari na thirikari na njui thirikari ni gwitikira nigetha NHIF kana the new social health insurance fund igerie support atumia aya no na thibitari ni tureciria ro foundation tatu sadie besha ndu atumia mangiuka ona matai na besha ni tukumateithia. Mugenda akiuga thibitari uyu urehete ataramu a urigiti uyu kuma mabũrũri-inĩ ma Canada, USA, Argentina, Italy na Ghana na megukorwo magiteithania na arigitani a guku bũrũri-inĩ hari kuheana motungata maya. Ataramu aya makiuga riri ni itacokia rinene guku bũrũri-inĩ. The only option that we can offer these young patients who present late with breast cancer is a mastectomy. Then of course we can see one of the challenges that we'll get is that they will not present, or we make the diagnosis and then they disappear. For a woman who's had a mastectomy for breast cancer, who has survived her breast cancer, breast reconstruction is critically important for her to be able to put her life back on track and put the breast cancer behind her. Mwaka wa 2020 thibitari uyu wa Kenyatta wathorimirie atumia 82 kansa ya nyondo na atumia 2,500 ao makionekana na murimu uyu wa kansa ya nyondo, na wakihani ati aingi ao wari gikiro gia stage 3 na stage 4 undu uria ucungiriirie aingi ao kurengwo nyondo. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.